Yes, geitheka muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ori na ngakwira ni thengio muno we wanyitanira hamwe na ithui muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tugitwarana wega tukorwo tukiaraniria na ni ngucokagiria ngatho na ngakwira ni tukwendete muno we unyitanagira na ithui hindi ciothe iria twoka ha nigetha tukorwo tukiaraniria na ino tumitaga baratha ya uteti na ni njui tutiriganite ni kahinda kanene muno no ni twakorwo tukiona kanya ga guka kwaraniria nigetha tukorwo tukiaraniria maundu maria mothe makoretwo magithie na mbere ma bururi ma gisiasa na megie economy na ni gukoretwo gwikoretwo na maundu maingi muno thirikari ni raigwa ati ni reheria githomo gia tuhu no rakiona atetia mung'ethaniro uria makihurirwo atetia thirikari no turakimona uria katuge makiambire ni gukorwo ringi make no gutikire kundu bangigitwara na ithu tukite ha nigetha tukorwo tukira mu Kenya ma na tukorwo tukiaria ma na ni njitagwo Karanja wa Gatua na ni handu ni ha Chumamoto TV na kwa ndagika ino ngujita mundu ukikene ta DPP ugeni na niwe gugitugeithia na agicoke agitunyitire ugeni muheshimiwa kijana msafi. Yes, how are you guys? Muthe ndari agithungu. How are you guys? Ni ndakimunyita ugeni guku na tutirega gukona show ni ndu wa mundu magitigaine mundu ni magiko makiri maingi no tugiriria tuona kahinda show ndirathie handu ria tuona kahinda no nginya tugagiuka tugakorwo tugikiaragia na tondu ru tutira yakenda gukorwo tugitema tha tondu ni tukinyoteire kuigua mweshimwa akiri na uhoro uriku koguo karibu sana mweshimwa abogeithia andu aya no kimere kuri ukiuriirio nawe. Thank you very much. Jere mwiroreri witu wa show ino itu ya baratha we kuria guothe uri ni turagutambura bururi wa Kenya na nja bururi wa Kenya kuria guothe basically muhuru njukite imathero-ine ndimwire ndie na uru kuma kwirigana mwathani ni amenyereire na makiria geka ngoro yakwa wega ni na family yakwa turi andu arangire na ni tuonete mwathani agitwika maundu mega njuge tutioranitwo na uru tukoretwo mihango-ine ya gwithie mashinani gugithikiriria uri andu marakiuga na kuona uri maundu maragithie na mbere tondu ni twaigire no muhaka maundu maria turaria haha magakorwo ni mo mara reflect uri kuria ground ni kuhana niguo na oho ningine twakiugire bunge na ni twaikara tutokite mukahurira DPP niwe koragwo we admin witu wa show ino riu mungitwaga twina chuma mukamenya ithuĩ ti twina thina tira mahetia mundu witwo DPP niwe ugitubangaga na ni tugithiete wega so tutikire na uru niguo na nie ndimwira mwatwaga ha mukamenya no nginya hako hena gitumi kinene muno twagite guka show-ini na twakiugire show ino hatire handu irathie riu mweshimwa tutagute mahinda ri ni turakiona bara ni twikite nyingi muno ni rukora gitwika andu amwe na wanyu ni muraitha sympathy muno ni murathi kondu mukehura kungi tukaigua ati ni mwaikeria tear gas iyo niyo miari ire gikoretwo guku online ndikiwe niki murakiuria inywe ona makora twika inywe ni inywe ene goons riu ri mundu kuga ati ni turehura ri ambe amenye atiriri ithuĩ tutikoragwo na thigari thigari nĩ cia William Ruto the men in uniform aria mena tear gas na mĩcinga they are controlled by the state koguo no twĩhure korwo nĩ ithuĩ tũkontrolaga thigari no rĩu thigari ire ikontrolagwo nĩ state koguo muona thigari handũ iraikia tear gas irahũra mĩcinga taira ũrĩa irekire ya methũkũria basically nĩ William Ruto umanete order no ngĩthikĩrĩria kwanja ta rĩu mũthigari ũcio ndĩmwĩte mũthigari gĩtoi ũcio nĩ mũthigari gĩtoi tondu muthigari abatie kurumira watho gukorwo aki-execute assignment yake eta muthigari so muthigari o wothe uroya order from above order ira contradict watho uria abatie kurumirira ri ucio ni muthigari gitoi muthigari gitoi uria urahingagiriria uria kuria ri urahingagiriria amethu kuria na njunyu turi ni uraigire akiuga ni order uguo ucio ni muthigari mukigu tondu arahuthira watho uria mwandikite na watho uria hitithitio na gwarutire ya Kenya wira arahuthira order no anyitai order ira ciauma kuri ateti aria riri umuthe nio meite-ini ucio tio meite-ini na njire thigari citu tigai gukiga ya tigai gukiga uroya order ya muteti mundu wacagurwo umuthe na rucio ndagacagurwo we wira ucio waku wandikirwo miaka 20 mithiru wandikirwo miaka 10 mithiru na wira ucio waku ri weteire guikara hau ni retirement igakuruta hau uretikira niki kuheo order cia wana order ciorimu cia gwika maundu mugaru na watho ni mundu wathurwo umuthe na rucio ndari kuo no na nyu mutige gukiga tondu riri muraikio magari-ini ni ateti mwatwara magoti-ini makamutiganĩria kuu thaa icio tiena thigari ciroho maica kuria tutina thigari ciroho maica etiguo o marumeire order cia itumumu njire thigari citu tigai kurumira watho tigai kurumira order cia itumumu rumirai watho wa gatiba na watho uria mwehitithirio naguo niguo muhote kurangira bururi wa Kenya rumirai watho ucio no mwarumira watho wa itumumu murethia haria Kenya mukohwo
mugatuinywa kaguku itondu ngithie njira miaka 20 nukagwo nukamukora ndukimukora mukuoho akanyuma tigwo guku magithoranwo ni andu angi guku society-ini we uthie njera na muteti ule wa kuhitithirie ri ari guku Nairobi akihiuria mutingo ya kihura ndiru ciana cia ikara cihonu akake makara mari akenu we wi haya heho-ini and that is what is going to happen ugo niguo guthie na mbere no itiguo tondu thigari cintu mathaithire muno tutikithaitha thigari ringi nitumere uhoro wa ma tuwezi wapembeleza nitumere uhoro wa ma ini ni kesi thigari itiragwo na imarehagwo na mbia zitu katigo tiri marihaga so we have to tell them the truth oko we muthigari we hauna wina hakiri sagura maundu meri kufuata watho urute wira waku ria wandikitwo ni ya Kenya kana gufuata order cia itumumu ugekora njera utunywo mukaguo no mheshimiwa ri o turi haha gukorwo ati mugethaniro kana mwena wa uregani uragikorwo kihurwo muno ni uragikorwo mana micemanio matirakorwo magitikirio muno ri we ndirona hena kihoto mukorwo mukigirio gwika micemanio angikorwo aria makira microphone mukira makorwo gugika no gukiruma president na gukiruma thirikari chuma kogurukaga ate uraiga ate hena kihoto magirio gwika micemanio kai watho kwirita wende president no ona te komanda ndukio ukigirwo ke respect president kumuruma William Ruto ni office yake tuheaga gitio no anyita no we eta mundu wi tutingimwitigira right tunete office yake gitio the office of the presidency iyo ni tumehete gitio tondu office yo hau gatiba but the occupier of the office tutingimwitigira he's a human being like us na kumwira mahali tikumuruma otanesi chuma na ukorio we mugureri hatire handu ona hamwe tuthiete tukaruma William Ruto no anyita tuthia tukamwira riu we one time na kumwira one time ri ni gatiba kaigite uguo gatiba kaigite president athi tamu imwe ende asagurwo right ni ure ithu twoka tukamwira atiriri asa weri kuringana uri hana ri we ni tamu imwe twamwira we ni one time ri twaina watho ri ku mundu witwa DPP kai murake muririkania muthenya mwake mwirire rita ri mandiko maigaga atiriri ona korwo ni moi maririkanagia iki kaingi tikano nyita ona korwo ni moi maririkanagia kaingi no murake muruma muno mukimwita muaji ni muragani hawatiri handu arumitwo bakamera William Ruto itete bururi uyu ri ni thakame nyingi muno uti muruto uyu guo ucio mundu ucio ni muragani turamwita muragani tondu twina tufuri tukomete ciana oragite mwanyita no na ngikorwo ndoragite imwe kwa imwe we mwenyewe na moko make ri thirikari yake uragite ri no woraga ni woraga no ehitithirio Kasarani ni William Ruto no hairo kahiu gakurangira bururi ni William Ruto no heaga order thigari citu ni William Ruto koguo thirikari yake yoragana no woragana ni woragana nikio turamwita muragani hako yare tutimurumaga ona inye ni mwene muici tondu thirikari yake kuma ria ingirire ri ni kurite mbeca na ni mbeca ginya itaramenyana ukombagwo mbia na gutie maendeleo tuonaga ona etirwo muici tene ni Raila mena Uhuru wa Kenyatta etiguo tukimakare tukima mundu ti muici riu ni turokire turekera mukonde mundu ni muici so etwo muici netwo muragani ri hatire handu tumurumite manyita DPP ri weri we mwanake ingigwita mwanake ri ndikurumite biyo etondo we mwanake riu William Ruto ri ni muragani twamwita muragani tutimurume tumurumite kumuruma ni kumwita ngui ciugo cia urathoni kuri ko kumuruma na twamuruma ciugo ta icio ni tuli twamuruma ciugo ta icio chuma aru andu agutinda mukimwita muici na kumwita muragani mukiraga kumutwara igoti-ini niki watho wa Kenya ndungioha president agiteini president athitangagwo aima aheana wathani arita niguo president athitangagwo thaici ndungimuthitanga na njuri atiri micemanio ni ino yanyu ri niki mutaragitwira maundu maria mugagitwikira inywe o handu ni turamwira no ni turamwira mutakiugete ni takiugete manifesto ni wotarenda kuigua manifesto yanyu ni wotarenda kuigua ni wotarenda kuigua ni tugite maundu matukamwikira undu wa mbere tukamba kuinukia William Ruto tondu we thina wa bururi so twinukia William Ruto ri thina wa bururi ni wekatia no wathira mutiraga tungiinukia William Ruto twikire thina ungi asa utire mundu ungi utigarite bururi wa Kenya murugukira William Ruto utire ona tungisagura gitumumu ona tungisagura gitumumu ka tusagure kionje ka tusagure mugitaigua utire mundu ungi muru utigarite Kenya ukirite William Ruto so twinukia William Ruto 2027 bururi ni twako tumuhonokeirie maundu maria mangi marabatara gwikwo ri ni magekika no William Ruto tumuinukitie ri hatigire tungimwirira na njuri atiri he andu njiguire ngatheti-ini ati Kidiki ni marakigeria gwethana na andu ta Kalonzo Musyoka
andå acio makorwo magĩteithania ũrĩa makũingĩra thirikari mũtirona ta mũgũtigwo mwĩika na tuona Natembeya macemanĩtie na Murkomen rĩu wamba menye Natembeya nĩ governor Murkomen nĩ minister wa interior andũ acio rĩ mangĩcemania rĩ hatirĩ handũ hena mehia right tondũ icio nĩ thirikari cigana icio nĩ thirikari igĩrĩ thirikari ya matũra na thirikari nene uguo gũcemania rĩ hatirĩ ũndũ haraiga atenga gwathie ciikũrũkire ũndũ wa kerĩ nĩ tũĩ William Ruto nĩ arageria gwetha Kalonzo nĩguo amũtĩ running mate wake 2027 William Ruto nĩ akinyĩte mũico ekona-inĩ erũthingo-inĩ ndoĩ nĩ atĩ ageka na nĩkĩo arageria gũtũma gũhũthĩra njĩra ciothe kuha Kalonzo Kalonzo aime mwena ũrĩa athiĩ kũrĩa makamũtũ running mate no Kalonzo ndangĩtĩkĩra ũndũ ũngĩ mũrabatara kũmenya William Ruto ndarakoma ũtukũ na mũthenya akĩgeria kũhũrithania the principles in the opposition arageria kũmenithania Kalonzo na Rigathi na Matiang'i na Eugene na Martha na Natembeya arageria ũrĩa angĩmahũrithania tondũ nĩ aramenya for as long as they are united ni one term iyo kodi enayo for as long as the oppositions are united ni aramenya we ni one term na nikarageria rothe angĩka kũmahũrithania no rĩu ndangĩ succeed tondũ rita rĩrĩa andũ aradi nao rĩ ti ciana na tũrĩ hau mũndũ kĩke nĩ ta Gachagua nĩ agĩthire kũrĩa Amerika na we maita maingĩ ona kwa mĩcemanio yake nĩ akĩhũragwo na tũronire mũthenya wa ira akiuga atĩ nĩ ona rĩu nĩ gũthũkĩte mũno rĩrĩa kũrenga icera rĩake na kũu hihi ona mũtiatereirie wega mũno nĩkĩ athiĩte gwĩka na kũu na kana hena kĩhoto akorwo agĩcoka atarĩkĩtie mĩhang'o yake ya na kũu nja wa mbere gũthiĩ US nĩ kwenda gwake athiĩte nĩ tondũ wa kwenda gwake nĩguo athiĩ acemanie na Kenya arĩa me US na ena kĩhoto gĩa gwĩka ũguo toguo gũtirĩ mũndũ atĩ ũmũringĩrĩirie kana ũmũhinyĩrĩirie athiĩte nĩ tondũ wa kwĩyendera na agathiĩ gũcemania na Kenya arĩa me kũu na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria gwĩka ũguo na gwĩciria kũringana na plan yake na meciria make harĩa akaigua rĩu nĩ aranĩria na Kenya maũndũ marĩa mothe ararĩ namo araigua nĩ arabatara kwaranĩria na Kenya rĩ harĩa ekũmarĩkĩria aigue biũ nĩ aranĩria na Kenya kũigana na nĩ kwagĩa na ũiguithanio na gĩkeno na ngoro yake nĩ aiganĩra no kũhũndũka gũcoka hũndũke bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ nĩ tũkĩmwetereire ona nyine mũrakĩona gũikirĩte na tarĩu Jakara ũrĩa ũrekwo nĩ William Ruto na mĩkora yake ya kũra andũ aitũ rĩ korwo Rigathi wa Gachagua gũkũ matingĩreka ũguo rĩu marageria gwĩka ũguo tondũ Rigathi wa Gachagua ndarĩ kuo na marageria ũrĩa mangĩguoyohia Malala na Methu na atongoria DCP arĩa tũgĩtigĩtwo marageria ũrĩa mangĩmaguoyohia no ũmenye nĩ marĩ ararega kũhũra Kalonzo nĩkĩ ararega kũhũra Matiang'i nĩ tondũ wake no andũ atongoria aitũ a DCP matigĩtwo nĩ Rigiji rĩ nĩ areka atĩa na njĩra William Ruto mũndũ ndahũraga ciana mũndũ ahũraga andũ a rika rĩake right mũndũ ahũraga ciana mũndũ ahũraga andũ a rika rĩake angĩkorwo wĩ mũndũ merĩ hũra arũme a rika rĩaku a Matiang'i a Kalonzo a Raila a Rigathi wa Gachagua hũra arũme a rika rĩaku acio nĩ arũme a rika rĩaku tiga kũhũra ciana Methu nĩ wa rika na kĩĩ kĩu gĩaku gĩtagwo Nick ekatirika rĩmwe ciana a Methu ciana icio ũrahũra haha na tia gas na mĩcinga nĩ arika na ihe icio ciaku tiga kũhũra ciana hũra thuri agima a mĩaka yaku mũhote kũrorana shame on you bwana William Ruto ciana ingĩ korwo nĩ cikiagĩte handabu irĩkũ ciagĩte handabu ta Methu ũguo rĩu gũkorwo nĩ makĩruma William Ruto amaruma rĩ nĩ kũrĩ watho angĩkorwo he mũndũ urumĩte William Ruto rĩ nĩ kũrĩ watho nĩ atoro kĩ nĩ atoro igoti-inĩ ka gũtirĩ watho nĩguo nĩ kũrĩ watho etiguo he watho no mwĩtĩkĩrĩtie president kũhũra mũndũ rithathi he watho wĩtĩkĩrĩtie president kũhũra mũndũ rithathi kana kũmũgiria gũthiĩ gwĩka mũcemanio gĩcagi kĩrĩa kĩngĩ so akorwo he mũndũ mũrumĩte rĩ nĩ athiĩ igoti-inĩ athiĩ kĩatĩa athitange mũndũ ũcio anyitwo athiĩ atwarwo igoti-inĩ atuĩrwo cira kĩu nĩkĩo kĩhoto no ndũngĩetha na bũrũri na gĩthũri tarĩ gwaku mwĩna mũkaguo ũũ bũrũri-inĩ wa Kenya milioni 50 na bũrũri ũyũ tũtongoragio nĩ watho so waigua ndũkũhota gũtongoria na watho ĩ resign enda kwa nyumba yako gwaku mũciĩ no ũhũthĩre gĩthũri ũngĩigua nĩ ũkwenda kũu nĩ gwaku right no bũrũri nĩ wa Kenya milioni 50 na tũtongoragio nĩ watho waremwo nĩ gũbuata watho gũtongoria bũrũri resign ile ni kesi gũtirĩ mũndũ akũrutire gwaku nyumba ũkĩrũgama gĩtĩ ni nyege zako zilikutoa kwa nyumba ukakuja kwa siasa si ni kweli ni nyege zako zilikutoa kwa nyumba ukakuja kwa siasa hakuna mtu alikukujia kwa nyumba kama huwezi ongoza taifa kupitia sheria resign go back home rudi kwa boma yako na hakuna mtu atakufuata wakuna wadhana wale kwenda he na audio irathio ngoka huko online
na iraiguĩka women rep wa Murang'a akiheana mũkana no ningĩ nĩ akĩyumĩrie na akĩeherania na atakĩrĩa irakĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a mũtirwa nĩ kũmũigĩra mũrakĩmũigĩrĩra augĩte tie women rep wa Murang'a rĩ mũtumia ũcio nĩ njakara nĩ mũtumia mwaganu mũno na nĩ mũtumia very dangerous na njĩra andũ a Murang'a ona korwo nĩ twahĩtirie ngwĩciria thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ andũ arĩa mahĩtirie mũno tondũ macagũrire mũtumia ũtarĩ thithi mũtumia mũiti thakame na mũtumia mũgeri ngero andũ acio marahũrirwo kũrĩa Murang'a mũthenya wa ira andũ acio aitũ marahũrirwo rithathi kũrĩa mũthenya wa ira mĩtugo ĩyo yothe mũndũ ũrĩa ũramĩharĩrĩirie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Betty wa Maina na njĩra William Ruto ũreciria nĩ wega ũreka mĩkoreo yaku ĩgũthiũrũrũkĩirie ĩretwo nĩ ragũsupport nĩo mareka waganu kĩrĩma gĩkĩ reke njĩra Wanjikũ ũhoro wa ma mĩkoreo ĩrĩa ĩbuataga William Ruto Mount Kenya ĩrĩa yaikirie kura ya yes Rigathĩ wa Gachagua aingatwo ĩrĩa yaikirie kura ya yes hĩndĩ ya finance bill mĩkoreo ĩbuataga William Ruto o mũthenya ĩkĩmũconaconaga iratũ nĩyo ĩrabanga waganu gũkũ kĩrĩma nĩguo meciria atĩrĩrĩ meka waganu rĩ waganu ũcio nĩ megũcoka maũthiritanithie naguo na Rigathĩ wa Gachagua ndĩmwĩre ona mũngĩka atĩa thaa ici kĩrĩma gũtirĩ mũndũ mũkĩgu ũtigarĩte tigo inyuĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmbaĩ narrative ĩyo mwena ya gũsponsor waganu kĩrĩma atĩ mũigĩrĩre Rigathĩ wa Gachagua atĩ nĩguo menwo because that is what they are doing ũguo nĩguo mareka maraukire marasponsor mĩkora gũkũ ĩrathũkangia indo ĩracina biacara andũ aitũ marathiĩ hathara marekirie ũguo deliberately nĩguo maigĩrĩre mauge nĩ Rigathĩ atĩ nĩguo Rigathĩ amenwo kĩrĩma njĩra William Ruto aya marecira gũsupport maragũikia irima rĩgatũma gũtirĩ mũgĩkũyũ ũgakwohera nginya thĩ ĩgathira we na rũciaro rwaku gũtirĩ hĩndĩ agĩkũyũ magakwohera nĩ tondũ wa irima rĩrĩa ũretĩkĩra mĩkora ĩrĩa kumaga thutha ĩikie rũrĩrĩ rũrũ rwitũ kũhũra andũ aitũ rithathi kũmatũmĩra mĩici nĩũronire ira thigari irarutithanagia wĩra na nguru ciana mĩtĩ ya macembe kaĩ ndakĩanania nĩ mbica cirathiĩ tiguo nĩ ũndũ wĩho thigari irarutaga wĩra na mĩkora ĩna mĩtĩ ya macembe ĩkĩhũra andũ aitũ nĩ tondũ tu wa gũthiũrũrũka matũra gũthiĩ kwaria na Kenya ĩrĩa mũĩ wega biũ nĩ kĩhoto kĩao mũndũ ũyũ twaragia nĩ arekĩte mũcemanio kũrĩa Western nĩ ahũrirwo nĩ mũndũ ndahũrirwo nĩ mũndũ ĩtiguo no William Ruto andũ aitũ maimĩra gũthiĩ gwĩka mĩcemanio hĩndĩ ciothe makahũrwo na nĩho ndĩrauga atĩrĩ he handũ he gũkinya tuge cigana nĩ ciĩkatĩa nĩ cigana kama mbaya okorwo nĩ kũrora rĩu tũkĩrorane tondũ rĩu rĩ gũtingĩtuĩka andũ aitũ mũng'ethanĩro mathiĩ gwĩka campaign mũkamatũmĩra mĩkora ĩna mĩtĩ ya macembe mũkamatũmĩra thigari makahũrwo rithathi tũtingĩtĩkĩra na njĩra Betty nĩ tũramenya waganu ũcio nĩ inyuĩ mũreka na nĩkĩo ndera andũ aitũ mũndũ wothe ũracinĩirwo nduka yake hĩndĩ ya maandamano mũndũ wothe ũrathũkĩirio kĩndũ gĩake hĩndĩ ya maandamano andũ arĩa marasponsaga waganu ũcio nĩ andũ arĩa maimaga William Ruto thutha na marekaga ũguo nĩguo macoke maigĩrĩre Rigathĩ wa Gachagua no nĩ tũramenya na njĩra William Ruto thaa ici gũtirĩ waganu ũngĩka wĩigĩre Rigathĩ wa Gachagua ndũmetĩkie gũtirĩ tiga kwĩnogia hatirĩ waganu mũngĩka kĩrĩma Betty Maina na mĩkora ya William Ruto gũtirĩ waganu ona ũmwe thaa ici mũngĩka kĩrĩma atĩ mũigĩrĩre Rigathĩ wa Gachagua ndũmetĩkie gũtirĩ we know you sawa tukĩrĩkĩria mheshimiwa rĩ nĩ tũrona Raila nake na andũ ake na nĩ mũĩ na by the way na nĩ mũĩ ũrĩa mũthuri wa Betty Maina mũndũ gwĩtwo wa Mũmbi mũka oragirwo na agĩikio ndemu na suspect wa mbere arĩ wa Mũmbi na akĩnyitwo na akĩamba agĩikio thĩinĩ ĩtiguo koguo rĩ ũmũthĩ ũyũ andũ acio macokire magĩkate makĩhikania ũguo tũtingĩmetĩkia andũ aya nĩ andũ aganu nĩ andũ oru ĩtiguo tondũ mũtumia wa Mũmbi akorwo ndemu-inĩ rĩ wa Mũmbi ahingirwo thĩinĩ rĩ maikaranga gwacokire ningĩ ndeto icio cikĩhũrahũrwo na nĩo Betty macokire makĩhikania nao makĩhikania na wa Mũmbi tũĩ atĩ kana mabangĩte maikie mũndũ ũcio ndemu and that is why I'm telling andũ a Murang'a mũratongorio nĩ mũtumia mwaganu mũratongorio nĩ mũtumia ũngĩgera ngero njũru mũno na ona maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩkarema akorwo kwĩ mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo na ũtongoria nginya thĩ ĩgathira thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ Betty Maina mena mũrũme tũcoke tũbuatithie rĩu tũkũnia tũngĩ tuothe twaikirie kura ya yes hĩndĩ ya Rigiji na hĩndĩ ya finance bill na ndagĩte ndirikanagia andũ hĩndĩ twoka show nĩngũmaririkania ũmũthĩ tũkĩrĩkia ona tondũ tũrorete kũrĩkia rĩ ngwenda andũ a Raila na Raila mwenyewe matirakĩereweka nĩ ta me thirikari-inĩ nĩ ta matarĩ thirikari-inĩ
niki kirathie na mbere mwena ucio wa kiria tutingĩwĩta opposition mwena wa Raila. Raila nĩ mĩte thirikari-inĩ no William Ruto nĩ conman no Raila nĩ conman mũiyũkĩra Ruto rĩu Ruto ecirĩtie nĩ gũkoni Raila rĩ rĩu nĩwe ũrakonirwo wanyita tondũ muoroto wa William Ruto warĩ agũre Raila amone mbeca acoke atinangie ODM tũcunjĩ atue Raila ndangari politically nĩguo ona nginya twekinya 2027 Raila ndakanakorwo na si rĩu Raila ararĩ nake nĩ mũcanuku nĩ aramenya atĩa nĩ aramenya ũguo na nĩkĩo araumire mbere atanamba gũtuo ndangari biũ rĩ araumire mbere tondũ already ODM yake nĩ yambĩtie kwenda nĩ William Ruto na Raila aroni ũrĩa kũrathiĩ rĩ arambia gwĩka atĩa arambia gũcomoka na nĩkĩo araugire Sifuna aria nĩwe waria na araiga Sifuna araria mũrugamo wa kĩama Sifuna nake mũrugamo wake nĩ ũrĩkũ araigire one term na araiga ona thĩ na igũrũ cingĩnyitana William Ruto no nginya ainuke ĩyo nĩ one term na araiga matiga araiga thirikari ya Kenya Kwanza nĩyo ĩrathana hatirĩ kĩndũ ta broad based ithuĩ araigire nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrathana ti broad based government ĩrathana ũguo araigire mahĩtia ma William Ruto akuithio we mwenyewe wika na maraiga nĩ akainuka na Raila nake arekera ũhoro ũcio mũkonde so that is to tell you as we speak right now mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ arĩkĩtie kwĩyeherania na William Ruto na ndangĩtĩkĩra gũkuithia William Ruto mũtharaba even a single minute koguo rĩ nĩ tũrakũngũĩra tukaiga atĩrĩrĩ ona no twende Raila arũgame nĩguo William Ruto oka namba cigana ithatũ tondũ namba igĩrĩ rĩ ikoragwo preserved nĩ yao nĩ ya Raila itiguo koguo rĩu rĩ Raila akĩrũgama rĩ namba igĩrĩ ikoragwo yake namba ĩmwe rĩ nĩ of course nĩ ithuĩ mũngethanĩro namba ithatũ rĩ akwe William Ruto we namba ithatũ no thigo file petition igoti-inĩ no korio wĩ mũgũrũki Mheshimiwa tukikiuma hau tukingire ha githomo haria tugukirekereria naho niturakionire John Bandi akiuga ati gutire na fund cia guko igihota gufandi githomo gia bure ringi na ni ugutwa ugitutariria wega ni kana nima na uko ugitwira niki ti minister wa githomo rako kiaria ndeto icio na kana ona RCS kiria metagwo kia assistant minister acio tio mararia ndeto icio ni John Bandi mundu ũrĩa ũraririe wa mbere nĩ orarĩtie ma na in this case mundu ũgwĩtwo Bandi no akorwo akĩaria ba ũkĩra nginya minister wa education tondũ mundu ũgwĩtwo Bandi rĩ niwe minister wa mbeca koguo niwe ũĩ budget rĩ ũrĩa hana niwe ũĩ kĩgĩna rĩ kĩhana atĩa na niwe ũĩ allocation ya fund ũrĩa ĩkĩtwo oko gũtie na mbia cia gĩthomo Bandi niwe ũramenya mbere ya nginya minister wa gĩthomo ĩkĩte atĩa amenyete na tondu Bandi ya innocent we araragia uma wa situation ire nikyo arekoria ni aria uria aria matarendaga na ria ararikirie kwaria ri marambia kwiyumiria ehe ni aria oru ehe tiguo turaugite ehe githomo anga ehe ni giatu the correct information ni raheanwo ni John Bandi minister wa mbeca na wenda gwitikia ni the correct information oyathi muthaici randomly call in principal wa thukuru yothe umurie kana kwina mbia makoretwo makiamukira mathukuru-inĩ ni egũkwĩra kuma rĩa Uhuru wa Kenyatta inukire hau niho githomo gĩatũ gĩathirire William Ruto athire kirenga budget ya githomo ya capitation by half arimũ makoretwo makiamukira 11,000 capitation per student na hĩndĩ ya Uhuru mamukagira 22,000 icio ũraiguire ona cikĩgwetwo kũratuĩka atĩ rĩu mekuma 22 moke 16 it is not even 16 makoretwo makiallocatera capitation 11,000 per student ugo maregire ki by half 11 ici ona sweet kinyaga and that is why they see as we speak just make a random call from any school ni ukoigua ma principal matikoto makiamukira mbia ona 11 ici mabati gutumirwo matiratumirwo aciari ni mongeirwo fithi marihaga ndabo aria na muciari o wothe gicagi-inĩ kumuthia kwa ya mohoro na particularly by the way ni ngwenda tondu ni mwikaga mohoro mega muno ni ngwenda mwitume guku mathoko-inĩ mwari na atumia aria mena ciana thĩinĩ wa high school tigai guthikiria William Ruto ngari iguru William Ruto no akwire thenge yaku ni guciara thenge William Ruto no akwire thenge yaku ni guciara tigai kumuthikiria ngari iguru ucio no akwire digiri ni ng'ombe thiĩ matũra-inĩ mukore atumia thoko-inĩ ni undu wina mwana thukuru high school mumurie arariha mbia cigana comparing ihinda rĩrĩ rĩa William Ruto na hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta nĩ megũkũmĩra ũhoro wa ma no githomo gĩbatie gũgĩkorwo githomo gĩbatie gũkorwo kwĩra ũtie na mbia bũrũri wendo arengwo igoti no atuo utikie na mbia niki kai urarengwo cigathie kwa ngoma no kana fataro ni maingi mariko makirite githomo na health cirathi development iriko he barabara wonete giakwo
thiuruka oya ngari thiuruka guku affordable housing ndiakagwo na mbia cia iria iraranaga bururi affordable housing ri sina mbia cia cio specific iria ciongereirwo thiini wa igoti ria house levy 1.5% ya ruti ya wira uguo mbia cia iria iraka nyumba hatire handu ciumaga magoti-ini maria mangi maranaga bururi na gwatuikire mbia icio niki cia separate na gwituika wira wacio na gwika atia ni gwaka manyumba uguo gwaka manyumba hatire handu hara interfere na uhoro wa githomo na uhoro wa health tondu mbere nyumba no irakagwo in fact for information huru acikaga na igoti uri tukirutaga uyu oka agiciethera igoti ria okando uguo gwaka nyumba ona ngeka cia ngorofa ona ngeka nyumba affordable every gicagi ona ngeka kinya thika rodi yothe ihurie kiria affordable icio ti mbia ifatie icio iyo ti project ifatie gutuma githomo kihotomio kana health ihotomio atora koguo nagirirwo akire mundu nyumba gwake ona ko wina kia wakirwo nyumba hau ni thirikari thaisi William Ruto ona ndafatie gukwenderia nyumba afatie mundu wothe urabatara gwakirwo nyumba akathie kuria agathie ageka ati akeyandikithia agathie agakirwo nyumba free ona ti gwakirwo ici cirako ciana cia mecakwe gwaku mucie gwaku ko wina kia handu William Ruto afatie kia wakira nyumba hau ya 3 bedroom kana ya 4 bedroom aima hau agakirwo cio ngi tondu mbia ciho already na wira wacio ni wa gwaka nyumba purely na ndafatie gukurihia nyumba ici ifatie gwaka free tondu aruta mbia ciake muhuko irarengwo wa Kenya imwe kwa na marengiro makiro na cia gwaka nyumba uracoka ukenderio niki nyumba icio ifatie kwenderio tukirikia viru muheshimu ifatie kwenderio mungethaniro ni ona tamukarikia hamwe na turona uria maundu marathie kamarithi uguo ningi ukaigua nginya hena anabi angi marakionio Matiang'i ndakiagwo kwa president hena umakiwa Kalonzo ndakiagwo kwa president ukona Matiang'i ni macemania na uya na gukunja na Matiang'i macemania na Gachagua na gukunja wa bururi anabi no monio maundu maingi na no wega kuringana matuku maria tukiri no maria atiriri mung'ethaniro ni makarikia me hamwe tondu bogo itwaranaga ni kwenda itwaranaga ni gwitigira ugwati uria ungikorwo wi mbere na nikio cithiaga ci hamwe ona citukoragwo ciuaine no gukorwo ci hamwe itwaranite ri movement iyo ni hahuraga tho ikeheta ikahota gutuikania kuma murimo uyu nginya murimo uria ungi tutiranyitana twenta mung'ethaniro tondu ni turendana kwendana ni kwa mundu na muka turanyitana niguo tuhote gukambiriana no gwati rugomire bururi na kunyitana gwitu ri ni very democratic o mundu no akona maoni tofauti no rege no akona maoni tofauti no at the end of the day mwarike ku disagree ri mune mugacoka muiguithanirie the way forward no gwo niguo rigiji araugire araiga niiri ni ndenda kuruga magiti no kungituika formula ndekani favor mundu ro gafiwa ni formula ri ndigakona otherwise ne ngamonyita mbaru ni tuiguite Kalonzo akiuga uguo ni tuiguite Martha akiuga uguo ni tuiguite mundu to Matiang'i akiuga uguo koguo matiraiguithania ni tondu wa kwenda maraiguithania ni tondu wa ritana ndikamanyita ni kuri gwikondo ni tondu wa kwenda na ni kuri gwikondo ni tondu wa ritana ritana rikoragwo ri inene gukira kwenda nwanyita ritana rikoragwo ri inene gukira kwenda ritana ria twena rio tandu wa mung'ethaniro ri ni ria kuhonokia bururi kuma irima-ini raithiriro haria toikitio ni mundu gwitwo Kasongo na koguo no nginya andu aya manginyitana nginya ndagika muthia to riu ni rio ritana na iyo no yo njira tu ya kumekiwa ni twahonokia bururi turute irima raithiriro kuria William Ruto aikitie uguo mutikaigwa mwena wasi mung'ethaniro ni tukarikia twi hamwe na ndimwire mundu wothe ugoka ha gatagati ndari kwa William Ruto na ndari mung'ethaniro iyo ni project ya William Ruto njokere ringi akoro wewe wa one term fagara ini thutha wa Rigathi fagara ini thutha wa Kalonzo fagara ini thutha wa Matiang'i fagara ini thutha wa Martha fagara ini thutha wa Natembeya na thutha wa mundu gwitwo Eugene no muikara ha gatagati na no yugithia one term ri wewe project na we agent ya Kasongo okete kurehe division thiini wa opposition tutingitikira thank you very much koguo ti mundu wothe nona kweli watiriri ti andu othe maiga mwathani mageka atia makaingira iguru ti andu othe maraiga one term me genuine ni wega ndu maikara makimenyaga uguo thank you muno muheshimu wa kimaririkanie uria kugite ni uri maririkanagia hindi ciothe maririkanie tukirekerera riu ni hindi gucacite muno na riu ni tucokete haria twari na ngari ikirie kwihumba rwa ng'ondu ndironire ngari imwe ikigeria kwihumba rwa ng'ondu na ikambia kuga ati Rigathi wa Gachagua no ongeteithia mundu gwitwo William Ruto ona gukira Raila
tondu ni mambia kuonaria ni con money iyo iraugire uguo ni ngari mutikamihitithanie na ng'ondu iyo ni ngari na mambitie riu gucoka gacira-ini ga gutumithia kanju cia ng'ondu kanju cia white moke methaite muriganirwo nio maitithirie thakame bururi uyu muriganirwo nio mahitukire finance bill na muriganirwo nio macukire miti Rigathi wa Gachagua akĩingatwo gĩtĩ-inĩ mũgarũ na watho na tondu ngari icio ciumĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ andũ aitũ o ta ũrĩa twarĩkanĩire moho rũri ta kagogo ona mageria gwĩkĩra rũa rwa ng'ondu ona mageria gwĩkĩra rũa rwa mbũri andũ acio mũikare mũkĩmenyaga nĩ ngari na gũtirĩ hĩndĩ tũkametĩkĩra arĩa othe maitithirie bũrũri witũ thakame hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z nĩ tondũ wa gũcagũra finance bill arĩa othe tu maiguithirie ruo rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ tondũ wa gũcirĩra Rigathi wa Gachagua ũru akĩingatwo wabici-inĩ mũgarũ na gatiba ngari icio ndaikia maitho ndĩrona nĩ ciambĩtie gũtumithia njũa cia ng'ondu marũkie mambia gũka gũkũ gwitũ kwambia kũmwarĩria tũtikũmetĩkĩra na njugĩra ha kamera-inĩ mũndũ wothe ũreciria nĩ egũteng'era wa mũnyũrũ athi ainamĩtie mũtwe kũu akuĩte rũthario athi aherere Rigathi wa Gachagua atĩ nĩguo athurwo gĩtĩ tũtigagũthura wĩ ngari na ndũngĩtuĩka mbũri tũtigwĩtĩkĩra na tũtingĩhe itikerĩ andũ aitũ rũruka rwa Kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũtũ andũ aya matwendia kwĩ William Ruto nĩo maraturumithia kwĩ ndũrĩrĩ o mũthenya andũ aya maraikara ing'ang'a-inĩ kũrĩa amaitũ na ciana citũ irarumwo nĩ ndũrĩrĩ o mũthenya andũ aya nĩo maraikarire thĩ tũracirĩrwo ũru ta rũrĩrĩ andũ aitũ ahũri a biacara maracinwo indo ciao andũ arĩa mathiaga kwĩmathĩra indo ciao irahũrwo kĩbiriti mwaki mũthenya barigici ngari ici cikĩrĩma ndĩraria ũhoro wacio cikarĩte na ndũrĩrĩ tũgĩcirĩrwo ũru na matina tũteithia moka na rũthario mecirĩtie megũthiĩ wa mũnyũrũ atĩ nĩguo macoke mone ihonokero ndamwarĩria ndĩ last born wa kĩrĩma gĩkĩ ndauga tũtikametĩkĩria cira wao nĩ tũtuĩte ona mangĩgoka manyitĩtwo guoko nĩ baba mũtheru ona mangĩgoka na rũthario ona mangĩgoka na mbia na makũnia cira wao nĩ tũtuĩte ngari no nginya tũgacinũkia na gũtirĩ hĩndĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũgetĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ gũtongorio nĩ ngari na ngari icio nĩ mũciĩ na marĩtwa thengiũ mũno na nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩiguĩra ndeto mwĩroreri o kũrĩa guothe ũkĩrĩ na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngũkĩongerera DPP tiga gũgĩkiuga nĩ thengiũ mũno we wakorwo ũgĩtwĩrorera na nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũkũrehe icũ ndaihu nĩ harĩa mũndũ tũgũkĩte twĩ na ihenya na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ macio mothe niĩ no gũkiuga ũhoro na ngĩkiuga Ngai akĩmũrathime mũno DPP nĩ gũkũhenengera mũhecimiwa akiuge ũhoro na ũgĩtambũre karaviceni ici tũkĩrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, so thank you very much nĩ ũndũ wa we wagĩthikĩrĩria nginya hau ũguo na ngũririkanagia kũrĩa guothe ũronera show ĩno nĩ wega ũgagĩkorwo ũgĩ-subscribe hau ũguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũgagĩkorwo ũkĩũria hau ũguo na maũndũ magagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩthiĩte o wega na nĩ wega ũgashare nĩguo gospel ĩno ĩkinyĩre andũ aingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka koguo rĩ Mheshimiwa Kaira Ndambũrĩ TV ici amba wĩre andũ aya ũhoro na niĩ nĩ gũthiĩ ndĩkĩrĩirie ndĩbugĩre ũhoro mũikare mwĩna ũgĩ mũtigetĩkĩre gũtahwo maũndũ nĩ maingĩ andũ nĩ megũka metuĩte athĩnjĩri Ngai nĩ mekwaria maũndũ maingĩ tamwe ndĩronire makiuga slogan citũ nĩ iratũma andũ makue nĩ gũkwaria mĩario mĩingĩ mũno nĩ tũnua twa William Ruto no andũ aitũ mũgĩe na ũgĩ na mũgĩe na ũgĩ mũno mũtigetĩkĩre kũhĩngĩcwo na mũtigetĩkĩre gũtahwo mwĩ kũrĩa mũrĩ imathĩro-inĩ rĩanyu Ngai witũ aromũgĩa mbere Ngai witũ aromũtongoria ndĩmwendete mũno namba yakwa nĩ 0706229959 ũngĩkorwo wĩna ũndũ nyandĩkĩra message nĩ tũkwaranĩria na mũtikagĩe guoya kũrĩa nenda-inĩ makuonaga tau ng'enda-inĩ no ũthiĩ kũrĩa TikTok njĩtagwo Honorable Kijana Msafi na no ũthiĩ kũrĩa YouTube Honorable Kijana Msafi na no ũthiĩ still Facebook Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi kũu no tũkĩaranĩrie na mũno nĩ nyendaga mũndũ wĩna ndũmĩrĩri kana muonere tofauti na maũndũ marĩa twaragia kana mũndũ ũngĩenda gũtuongerera kaũndũ aranĩria nani aranĩria na DPP aranĩria na mũndũ wĩtwo Chimamoto kana TV ĩyo ũronera show ĩno andĩka hau ndũmĩrĩri nĩ gũtũkinyĩra nĩguo tũhote kwaranĩria tũhonokie rũrĩrĩ. So thank you very much na nindi gũthiĩ na mbere ngũkorwo ngĩrĩkĩria hau njajie mwena ũrĩa twĩna Honorable Kijana Msafi Karavishon ĩyo twĩna DJ Soniem twĩna Victoria Waitito kwĩna Castro Media twĩna Chimamoto TV kwĩna Kisho wa Muthoni kwĩna Kikusta TV kwĩna Gĩikaro na Wambui na twĩna TV nene mũno yoĩkaine ta Mombis TV koguo acio othe nĩo tũkiuma nao tũgĩkoragwo tũkĩrĩ aingĩ makĩria nĩguo ndeto ĩno ĩkinyĩre andũ aingĩ handũ-inĩ ha Kikusta TV niĩ ngetwo DPP nginya kahinda kau kangĩ rĩ reke tuonane. Thank you. Thank you.